Mayangaire ke thirikari ya President William Ruto yage kuhingia uria Genz marauga kana uria marakienda. Ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩ tũkũnyitanĩra na Genz rĩu kuona ithuĩ tũtirenda mĩario o yothe na thirikari ya President William Ruto, onokorwo Raila Odinga nĩ arĩkĩtie kuonania nĩ arenda mĩario na President William Ruto, na korwo ti ararĩ mwena witũ wa Azimio. Ino ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya President Mohoro kwĩra wa kĩama kĩa Jubilee mũgathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkũ akĩaria ciĩgiĩ mũrũgamo wake hakinya nĩ itua rĩa thirikari kwaria na Raila Odinga kũingĩra thĩinĩ wa thirikari atĩ nĩguo bũrũri ũkorwo ũkĩhorera nĩ ũndũ wa mĩrũgamo kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Hindi itana kumenyithia Ndeto ino makiria na nguonie mĩario yothe ya President Mohoro kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta uria arĩkĩtie kuga, ni no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makiria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinyaga kengere nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩ-upload video thĩinĩ wa YouTube channel, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinyaga kengere nĩguo ũkamũkagĩra ũhoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩ-upload marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na marĩa magĩkorwo magĩtrend gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. O rĩrĩ mĩrũrũngano ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa mbeũ njĩthĩ a Genz maragĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ya President William Ruto ĩkorwo ĩkĩhingia maũndũ marĩa ĩrenda ĩtekũgwagwa. Slogan ya Ruto must go nĩ kinyĩte handũ ĩgakorwo ĩkĩumĩria gũkũ bũrũri-inĩ ateti o ũndũ ũmwe na atongoria kũgĩa na wagagu, na ndeto ĩno ya President William Ruto must go nĩwe ĩtũmĩte kiongozi wa Azimio nĩwe Raila Odinga wa kĩama kĩa Azimio akorwo akĩmwĩra handũ harĩa agereire ti hega, kuona President William Ruto agĩthiĩ kana resign ta president wa bũrũri ũyũ maũndũ no makorwo magĩthũka na njĩra nene, na hihi Deputy President Rigathi wa Gachagua gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ. Raila Odinga nĩ atarĩirie atĩ Gachagua ndangĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ wega ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto angĩkorwo akĩũtwarithia. Raila haha nĩho arĩkĩtie kuga atĩ ategwĩtigĩra kana kũgwagwo atĩ kĩhonia kĩrĩa kĩega tũngĩhota gwĩka bũrũri ũyũ wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ, na ũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ andũ gũkorwo makĩaranĩria no matigũkorwo makĩaranĩria atĩ nĩguo mahonokie President William Ruto. Aca megũkorwo makĩaranĩria nĩguo makorwo makĩhonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kumana na ũthũkangia wa indo na gũgĩgacokia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkorwo tũgĩcokia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Mĩario ĩno ya Raila Odinga nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo atĩ Raila Odinga kuona no arenda Genz kũingĩrĩra thĩinĩ wa thirikari gũkũ akĩonania atĩ mĩario ĩno aragĩkorwo akĩenda ĩkorwo ĩho nĩ atĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokia thayũ. Tũkĩririkana wega atĩ Raila Odinga me kũrĩa KICC mena President William Ruto nĩ magĩkorwo magĩcaine ndireti ĩno ya kĩrĩa ya IEBC, na kũrĩa makĩonekire me hamwe, na kũrĩa Raila Odinga arakĩarĩtie ũhoro wa gũkorwo ati Genz nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩũka hamwe na gũkorwo makĩaranĩria na thirikari na gũkorwo makĩrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu. Ruto no athiĩte na mbere gwĩtetera na angĩkorwo nĩ gũkorwo ngĩkũte ciugo iria angĩkorwo akĩandĩka kana maũndũ marĩa akiuga ũmũthĩ, kuona nĩ aronania atĩ ena wendo mũnene wa gũkorwo akĩhonia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no kũingĩrĩrwo aragĩkorwo akĩingĩrĩrwo nĩ atongoria arĩa mataragĩkorwo makĩenda kana gũkorwo kwĩna magoti nĩgetha thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩona mbeca, nĩgetha gũtigagĩkorwo kwĩna ũkombi wa mbeca mũingĩ, kuona bũrũri twĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ kuga atĩ budget itũ nĩgetha ĩkinyanĩre bũrũri ũyũ ũgũkorwo ũkĩenda budget ya tiririoni 1.1 nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũkorwo ngĩquote ciugo cia mũndũ ũgwĩtwo mũgathe President William Ruto, nĩ ngũkorwo ngĩithoma.
President William Ruto akorirwo akiandikwo, I get into a lot of trouble when making big decisions. That is why we cannot continue to borrow. Today we pay cash 1.1 trillion for interest, and that is not even for principal. William Ruto mweri mirongo iri Julai mwaka wa 2024. Akenya na mwena wa comment section makorirwo makiandikwo nigukorwo ngithoma baadhi ya mihuo iria magikorirwo magiikia mwena uria wa Facebook comment section. Na oyo akauga Batia Moitogo akauga, Mr. President, we are requesting a forensic audit so that we can determine how much we were legally required to borrow, how much we actually borrowed, and how much of that was used for development. That is the language in which we ought to be conversing right now. We are aware that previous regimes, including yours and Uhuru's, have a significant influence in this game too. Enoge aikia moho wake akauga, disclose nature of loans and how they were disbursed. The people who want accountability. Until you start coming clean, Mr. President, you are still tone deaf to the cries of the people. Enage aikia moho wake na kuga, Mr. President, that is why you earn hefty and lofty pack and salaries to solve such imaginable problems. But if you feel they are weighty and a big baggage, then step aside for a Kenyan with skills, acumen to drive the country forward. The question that really bother any other Kenyan in this regime is about debt agenda and borrowing. They treat debt with great concern in public but borrow heavily in boardroom. A leader has to make hard decisions after brainstorming the effect it may have on his subject. Trouble is imminent. Some of the seats like women reps and it should be abolished to come unnecessary expenditure. Also counties reduced to 8 like the former provinces. Also some of the key decisions should involve public participation. Enoge aikoro ageikia muhwa wake akiri muhwa wa mwiso wa Washington Achila akawa, no need to sing to us for how much the country is paying is not helping us improve our daily lives. Uhuru never talked of how much he was making to pay for the principals nor interest. We know you are a businessman. We need your leadership, people. Please, sir. Huko no kwa mwangi wa mohoro gakoge kuheana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel ino itu nigetha ugagikorwo ukiamukira mohoro uyu wa mbere ria twagikorwo tuki-upload video ya maria maragikorwo magithie na mbere guku nenda-ini cia ukinyaniria.